Njitekeria ijarie kiugo kinini hanini muno. Now before I get to this, I want you to speak to something. I want you to speak to something. Biblia ugaga gayarathi magake. Wera wa taboreke kironyite, then you open your hands like this. Onanyo mwemusi aboreke kironyite and open your hands like this. Agekoro gayarathi magawera wa moko urore moko mautu moko kuma haha guka na guku ino ne kirini. This is a crane. Ne crane. Ne abatagia kedo. Ne kuaya. Ne lifter. It's a crane. No haha ne hode tweri. To ne ho hanyitaga kiria kirini ye kuaya. Okay? Kogwo ndire ndawariria haha tiga na guku. Hariria haha. Rora moko macio mere ne we. Ne inywe arathime. Negetha mwaruta wira. Ugaciarana. Moko makwa. Nidakwariria riu. Kumania no muthi. Ugukorwo wi kirathimo. Hari nie. Na hari angi. Aria ndutagira wira. Aria horithanagia biacara nao. Aria ndutithanagia nao. Kuria nyandikitwo. Moko makwa. Ndamwariria gutherema. Ndamwariria kuhingura mirango. In the name of Jesus. In Jesus' name. Amen. Amen. I want to pick up from where we left Sunday Newege. Bishop Mother did it quite well. Last Sunday we were here. Nadeda kugatiriri. Ona Rebecca ekete ori ekire. Nagekuwa kirathimo kesao manyitanire na morio gigithie he Jakubu. Ngai akorathime Samirongo. Thank you. Riu andu mohakanu andu matiramenyeka mekuo. Ngai akorathime. Thank you for being here. Thank you for the time you are creating every Sunday. Rebecca onekete ori ekirioete irathimo cia Esau na iga shift kwa Jakubu. Mane ati kirathimo kia Ngai getimerirwa getiricokago. God's blessings is without repentance. That's what the Bible says. Ngai angĩkwa anointing ndithiraga na nĩndana mwĩra kaingĩ Ngai angĩkũihũria Roho Mũtheru ndakweheragĩra ona ngĩehera ndathia hanene. Nĩndamũhete ũhoro wa mũirĩtu warĩ mũkũrinũ agĩcoka backslide athia kĩrabu anyua Roho Mũtheru agaikũrũka agathio makĩrabu nginya arabu nĩo mamũingatire makĩmũra we nĩ ũrĩtũma Ngai amenye twĩ gũkũ tondũ sigino nĩ ĩronania wĩha. Ta rĩu Zaweria ũngĩũra andũ a CID kana DCI maronaga sigino ya thimũ yaku makamenya ehithĩte thĩka. Rĩu nawe ũngĩũra kwa Ngai kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku nĩkĩo amenyaga nakĩo. Nĩkĩo maandĩko maugaga mũndũ wa Ngai ona angĩarĩrwo rĩrĩ kwa ngoma Ngai no akamũruta kuo tondũ sigino nĩ ĩronania. Sigino ya roho haneroneka kwa ngoma na nĩ kware ona nĩ mwarĩre. Kogwo wonaga andũ a DCI karoko nĩ maramenya ũraire mũkawa ũrĩkũ mwasi na ũraire nĩ wĩhithĩte no thimũ ĩyo ũkuĩte kamonia wĩha. Rũcinĩ wonaga harigicĩrio nĩ mũndũ magĩra. Ndahoya thirikari ya DCI ya matu-inĩ ĩkinyĩre ũmwe wanyu ũrĩa wothe ũngĩkorwo ahurĩtio ĩrũmĩrĩre sigino yaku harĩa ũhinyĩrĩirio ĩkũhatũre thĩna-inĩ ũcio. Jakubu rĩrĩa arathimirwo akiuma gwa ithe na akĩnyita njĩra tondũ nĩerwo nĩ nyina ũrĩra kwa mamaguo Parani na mama wetagwo Labani othi waikare kũu nginya marakara ma mũrũ wa nyũkwa magacoka thĩ nĩngakũrekanĩria nĩguo ũgĩcoke. Na Jakubu akĩoya rũgendo akĩanjĩrĩria gũthiĩ. Let me tell you. Na Ngai ũndeithie kwaria ndeto icio. Mwanake ũcio akiuma mũciĩ arĩ devastated. Arĩ mũndũ mũmaku. Arĩ mũndũ werwo your brother nĩ mũrakaru. Na nĩ amenyaga Esau already nĩ anorete rũhiũ nĩgetha amwĩke ũru. Kwoguo 1 arĩ mũhahũku. 2 ndarĩ tigiti. 3 ndarĩ nguo cia magarũrĩra.
4 ndari handu angirarĩrĩra kĩndũ kĩmwe oĩ no gĩkĩ tu njĩra yakwa mayanko oyo tu mũndũ mũrathime ndarabatara information nyingĩ. You only need to know the root. Amen. Mũndũ mũrathime ndarabatara information nyingĩ, arabatara kũmenya njĩra only. Keite mũreka ũndũ, andũ arĩa mahana tarĩ o arathime ti o arathime, arĩa mahana tarĩ o matarĩ arathime nĩ o arathime. Let me put it to you. Kũrĩ andũ angĩkumĩrĩra haha ũguo kumĩra tu ũmake mũno wĩcirie nĩwe mwene Mount Kenya University nĩ ũrĩa arabu gathuri kangĩ gaikare haha gathamio nĩ security na ushers. Excuse me, inyuĩ ti inyuĩ muma mũikare hau mumue gathuri kau ũguo kagererio mũrango ũrĩa aigwo harĩa thutha nĩ ũrĩa ahana. Mũcokereria main event ĩrĩkinya mũkore nĩwe uma chief guest of honor. Ũrĩa mũkuonete tarĩ we nĩ Asha kanitha ũngĩ egwĩcirĩte gũthoma gũkũ ũmũthĩ. Ona hakiri mũirĩtu ũrainire atĩ wahota kuona mũndũ ena indo wĩcirie ũrĩa ehumbĩte nakĩ wĩcirie atĩ na ũrĩa ahana ũcoke wone ũngĩ oheire mũbuto mwena na Kenya mpya nĩ ciake. Kana mũndũ araigua karwĩmbo kau harorokona gĩkĩ nĩ kĩea. Na kũrĩ andũ angĩ ũngĩrora ũrĩa ehumbĩte wĩcirie nĩwe maini no ndarĩ kĩndũ. He kaindo karathiaga viral online na gatirakĩaragia wega no wega kũgweta tũtindĩrakĩgathondekete atĩ nyinyi nyote mko na vitambi na hamna pesa, muondoe hizo vitambi, tumechoka kurespect the wrong people. Ni murakonete, we are tired of respecting the wrong people. Well, according to mionere ya mũndũ ũcio nĩ sawa, tondũ ũguo nĩguo andũ athĩ mona. No ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ ũyũ, we may not look like those who are blessed, but we are the people. We are the people. No twage dalili yothe ĩronania kĩrathimo, but those are the people. If we can go back to the Bible, Daudi atigĩtwo gĩthaka akĩrĩithia tondũ nginya ithe mũciari ndarĩ na handũ eciragia atĩ he is the man of the day. He is the man of the day. Eria ya giothe okai kwĩna event mũciĩ Samuel nĩ aroka na rũhĩa rwa maguta rwa kũrathimana. Ĩtĩkĩrai gũka mũciĩ. Daudi akĩrwo we ũkĩra ũkarĩithie. Na tondũ nĩwe mũnini nĩonekaga no agia athuri togũthumbũra athuri we wahota kũgia athuri gũkũ na nyama ikĩrĩo nĩ ũretia rũru na akĩagĩa thĩka tu. Ngai witũ aromũhe roho ũcio wa kũhorera. Andũ arĩa arathime nĩ ahoreru. You know one thing, ndĩrahunjĩirie mũthuri ũmwe twĩ nake 1-on-1 ndĩramwĩra ũhoro wa mũndũ mũrathime. Mũndũ mũrathime kĩndũ kĩa mbere tongore mũnene akoragwo naguo atongaga ngoro. Ngoro na mũndũ mũtongu ngoro nĩ milionea gũkũ thĩ. No mũndũ mũthĩni ngoro ona angĩkorwo na mamilioni maigana ndarĩ thayũ tondũ ngoro nĩ haru. Athĩnaga mũno. Mũndũ ũmwe, I'm sorry to say this, anonire Jane, araririkana Jane twarĩ nake priest timu ya kanitha ũyũ wĩ mwana wĩ young, aranjĩra atĩrĩrĩ kau nĩ Jane karĩa na aramuonire kĩhunjio-inĩ ara screenshot aranjũria atĩrĩrĩ gaka nĩ Jane karĩa. Ndamwĩra o karĩa kainaga kũrĩa anjĩra atĩrĩrĩ Ngai kayagĩire riri. Ndamwĩra onani nĩ ngũcoka. Karathe onani nĩ ngũcoka. Kĩrĩa gĩtũmire nyambĩrĩrie na moko maku rĩ
nĩ tondũ ndĩrenda gũkwĩra nyĩmbo iria cinagwo nĩ andũ behind you ũngĩthikĩrĩria ciothe ndũngiuma ũrĩrĩ ndũngiuma ũrĩrĩ ndũngiuma ũrĩrĩ rĩrĩa ndathiaga Amerika rĩa mbere mũndũ ũmwe na nĩ mũhunjia aigua nĩ ndĩrathiĩ na nĩ mũtumia mũhunjia ũririe atĩrĩrĩ megũthiĩ nao akĩũria wake ona wagũkĩmũkĩria bara tondũ ndakoragwo hana ta mũũgĩ biũ yani you see Sir James you see let me tell you andũ arĩa positioned no ngoro nĩ buthu nĩ athĩni gũkĩra mũndũ ũtarĩ gĩa kũrĩa na twĩna mũndũ toĩ what will be my next meal no ngoro nĩ ndongu mũno rũrĩmĩ rwake rũiyũirwo nĩ kũrathimana rũrĩmĩ rwake rũiyũirwo nĩ well wishes rũrĩmĩ rwake rũiyũirwo nĩ gũkenerera achievement cia arĩa angĩ niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte Mombasa mũno na ndiũĩ Mombasa wega especially I cannot drive in Mombasa but I remember one day ndathire Mombasa na mũndũ ũrĩa wanjoyaga harĩa stage nĩ Pastor Sa hĩndĩ warĩ wa kũu the most shocking thing nĩ atĩ tũratiganire na Nairobi about a month ago na niwe wandũnga na ngari and the way he was negotiating ataga mwembe tayari chungwa tayari maembe wauma hau ũthiaga ũgũtia anyway andũ a Mombasa nĩ aya I was so much happy so happy if I talk about this Pastor Sa no aririkane twarĩ nao but when we came back to Nairobi twacemania harĩa twacemanagia aini twatindaga ũrĩa twarĩ nake what he talked about the whole thing was so ill when I'm celebrating ukora mũndũ tũrang'ethagia ake drive let me tell you degree cia gwĩthima thĩna waku nĩ ũrĩa woyaga maũndũ tikĩra kĩmũhuko ũrĩa woya maũndũ mene ona thaa ici inũka wewe mũthĩni piũ aikora wĩ mũndũ wa gũthĩnio nĩ tũndũ twandũ nginya andũ makuagwo hakiri-inĩ kana kene ona kũhunjio thaa ici ũguo ndĩrahunjia thaa ici no wone mũndũ na nĩ kana kene akarorete ũguo to gakurumĩra haha gathiĩte arorete ũguo karora gacoka karora nyina gacoka thimũ-inĩ nĩ wona kĩana kĩu nĩ mũndũ mũthĩni na nĩ kũrĩ andũ angĩ monaga kana kene akoya akanyita nginya kagĩrwo aregage reke gaikaikare icio nĩcio itonga cia bũrũri I'm laying the foundation Jacobu ndarĩ kĩndũ okay Pastor Mũrĩithi let me put it this way for you to understand kĩrathimũri Ngai ndeithia kuga maũndũ maya tarũgamai arĩa ithe witũ I want to do something here nigetha mũnyite ndĩrauga atĩa na Pastor mũndeithia haha ndore kĩndũ kĩngĩ no icio nĩ ũgũcokia nĩ mũrona are you watching nyita ona ici no nĩ ngũkũhete mbeca nyita rehe nginya thimũ let me give her my phone ndenda gũkũigĩrĩra indo mũndũ ũcio nĩ kĩekĩtwo ũka Grace ũcio ndarĩkĩria rehe moko Ngai witũ tũrakũrathimaga ũtonga wa thĩ na wa thamaki ũgwĩtĩkagĩre mĩrango ĩrohingũkaga Jehova rogũtũria na imere ya matu-inĩ thiĩ na wĩyonere wega thiĩ na wĩtĩkĩrĩke thiĩ rĩu thiĩ andũ acio no mwega now talk to me no mũtongu acha rĩu ndĩramũigua atĩ kanitha nĩ ũkũrowagwo kanitha irowagwo ũguo rĩu bara kanitha-inĩ umaga ũguo okay haha come here reke nyongongerere ũyũ indo agesi amũkĩra indo mũndũ nĩ indo mũndũ rĩ good mũndũ nĩ indo maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ ũgekĩrĩrwo nginya
citikirire akire mandiko turahingia mundu ni indo yes nigure we menya uri ogwika mundu ni ati ugaitirwo indo cithiongothio citakire uka grace ngai arokurathimira ciari wa nda yaku ukaumwa na thome ni ario ciarite ugakenererwo nginya ni ario taciarite tho ciaku wakinya igakoma athamaki maroina magiriro kihituka ni undu wa ngai thana muriro muo mutheru riu thiei andu acio no mutongu aca njirathi no mutongu okay no wina indo no wina kindu kironwo na maitho ni uyu uri tondu haha ni ha muturia na thina kristiano tondu mutire mwatigithania kirathimo na iheo uyu ni gifted na nikio mugutura mucengenyaga andu na mwiraga angi matire hakiri ucio ndeciragia atera miaka yake yothe thi no tondu murarara uyu kapa ona kinogire Bishop uyu niwe tugaga uyu ni rich uyu ni wealthy on rich on wealthy uyu na indo on murathime. We have too many rich people but they have no wealthy. Tarora tuna andu mahana o athuri betiko cerede itumia ihana o sina maharia mavieti no ngoro ya mundu ucio rotumurukanu wa kwariria samwe na mutumia oyo yani upore tu no yirwo ni ndathimi na kiria ariaga na attitude ya ng'ombe ria nyeki ndiria nyeki karanga nyeki boiro nyeki fry nyeki tumbukiza itirio ni nyeki muthemba umwe mutisaidia nyeki muthemba umwe muteithio andu acio andu amakona iheo no ti arathime manogaga uguo makaneana nĩ ihera cigathie nangi no na rĩu nginya arani ndio teithio tondũ there is no blessings nginya tata waoka kuria indo icio nginya atũmĩrwo nyoni irie cianjie kũngania tondũ tarĩu acio moya nĩo mekũmũhete aca he mũndũ amera moe newe kuigeire ũguo nĩguo indo cia mũndũ ũnganĩtie indo itarĩ ndathime ithiraga ona ũtonga wa corruption ũthiraga ũguo ona mũndũ ũnganĩtie indo itarĩ mũnyaka ithiaga ũguo no ngani ndamera moe ihurunjũkaga ũguo na mũndũ akagaga ũguo atigagwo agĩcaria gĩa kũrĩa to ti mũrathime no haha he mũndũ wĩna kaũndũ kamwe tu karathime endagia iria no nĩ irathime endagia nyanya no nĩ ndathime endagia maguta tawa na nĩ marathime arugaga mandathi no nĩ marathime cariai ũthamaki wa Ngai mbere uyu arana ciake uyu ciake itiriroywo. Let's do it practically. Githe mutio ya cio ira ndigarua ya Esther o uguo mukuyaga ongania ciothe ciongania na muringana hena gakigeko mutigagitige kiu aheago cikiririkanagwo oyai okay eke ndore aca soga haha thank you okay ena kege okay nage kare ona kio aya ikara hithi andu Ngai ikai oguo ukirai o inyue mueci uyu oyai mutigire security chukueni zile nimepea huyu thetini koma hetari cio githe itionganio oyai cio kirathimo gitigiragwo gutire ngoma gutire muherega gutire bare gutire gikundi gutire anabii gutire morogi ongegera kirathimo ona ici matingeia even thieves cannot steal tondu kirathimo kirigiceirio ni Ngai na mandiko maugaga atiriri igai utonga wanyu kwa Ngai kuria gutari muici ungiingira kana rots citagwatia memenyi kana gutu amwanyu muigite utonga wanyu haha nikio ici ciagirwo ni memenyi na cionganio ni gutu na aici cio itinagirika to kuria ciumite na cigitwo gutire gutu gutire memenyi na gutire muici amwanyu marito manyu mandikitwo mabuku-ini ma kanitha
kũngĩhĩa rĩrĩa ariganĩra no matirĩ ho ibuku-inĩ rĩa muoyo, matirĩ ho. Andĩkithia rĩtwa rĩaku ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩa kanitha nĩ rĩhĩaga. Athuri a kanitha maciamani nĩ macenjagia makariganĩrwo nĩwe, maciarĩte nĩ tũcenjagia makariganĩrwo nĩwe, arata nĩ mamenanaga angĩ makaiyũria mathenya mau, no mũndũ ũrĩa wĩkaine kwa Ngai na ũyaine na Ngai wake. The Bible says, the book of Daniel, that those who know their God shall be strong and do exploits. And do what? I say, and they do what? Exploit. Biblia yake kwa nane mari kaka maudu ma ushaba. Great things. Just because they know their God. Rĩu gĩtigai gũteng'erania na maũndũ matarĩ marathime. Tiga gũteng'erania na kĩndũ gĩtarĩ kĩrathime. If ũhikie mũtumia ũtarĩ mũrathime nĩwe ũgakũraga. Ũhikie mũthuri hatarĩ kĩrathimo nĩwe ũgakũrĩa. Tacaragia nginya rĩrĩa wathiĩ gĩcagi kana mamu wanyu no akwĩre inuka na kĩrathimo. Tacaragia nginya atungatĩri anyu, ona inyuĩ mũranyona mwĩ mũciĩ, inyuĩ mũranyona mwĩ Amerika na mabũrũri marĩa mangĩ, ona inyuĩ mũnyaraire atungatĩri, tageragia gũcaria harĩa your bishop, your pastor, your father angĩkwĩra rathimwo, tondũ kĩu nĩkĩo ũtonga ũrĩa mũnene. Haya, ũyũ rĩ ahara nĩ aha na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kuga nĩ kĩondoiga nĩ kaba kũinũka ntandame ici ũroka nĩ wathi nĩ acoka gĩcagi akagia andũ agathumbũre andũ na kũu. Ũyũ rĩ ndarĩ kĩndũ ona kĩ. Ũguo ũyũ ahana mũndũ ũgũswimu ahũraga kĩhindie mũkamwaga mũkaga ndaramenyeka ũrĩa athire, ona nĩtathirire tũreciria nĩ arathirĩrĩkĩire, ona nĩ arathamire harĩa tũramũĩ no erungu rwa maĩ. After some time ndaumagĩrĩra hau, gũtirĩ mũndũ ũhũraga kĩhindie umagĩrĩra hau, mũkona kongo haha kwana ta kũgĩa mathĩna agacoka rĩngĩ mwakamwaga, tondũ nĩ kwaga ndege rĩera-inĩ igũrũ mũmenye nĩ gũkuĩra gũkuĩra kuua, tondũ igũrũ gũtirĩ stage na gũtirĩ petrol station. Ũngĩaga ndege igũrũ menye ĩthĩ ĩkĩnyua maguta na ĩgĩkua andũ ĩcoke igũrũ, tondũ yombĩtwo ya gũikara igũrũ. Ona ithuĩ tũrĩ andũ a igũrũ rĩrĩa twaikũrũka thĩ jau tutokiuga nĩ twathĩnire, jau tutokiuga nĩ twatiganĩirio nĩ Ngai, jau tutokiuga nĩ twethahirie. Jikorokete thĩ gũkua, jikorokete thĩ kũiyũria maguta, jikorokete thĩ gwĩkwo service, tondũ niĩ ti heo ndarĩ nacio, ti magai ndarĩ namo, nĩ kũrathimwo. Sasa thiĩ haha Jomo Kenyatta na mwana ndwara kaingĩ aya wanathiĩ na ndege ĩrongi ũguo gũkorwo ĩthĩ ndĩngĩtuĩka ngari, ndĩngĩtuĩka Uber, bado nĩ Boeing. Rũgama Grace ndũĩ ndarĩ kĩndũ kana nawe kĩgũikio kanyamũ rĩu rĩu thĩna nĩ ũcio rĩu, tondũ rĩu arona ũrĩa nĩ aheirwo nĩ ũndindi haha no rĩ na gĩkĩngĩ kĩrathimo kĩgucagia indo, kĩgucagia indo. Look at it. God. Niĩ no ngandauga heo niĩ nĩ kĩnjĩkire Nĩ kũrathima. niĩ nĩ kũmũrathima ndĩ mũrathimi. Yes. Na no ona igĩũka Cigĩtio nĩ kĩrathimo. ona ndekũĩ nĩ ekuona. That's how things work. Oh my God. Warathimwo tiga mĩario mĩingĩ akĩona o kĩndũ kĩngĩ, akĩona o kĩndũ akĩona o kĩndũ. Mũndũ faida no arĩria mũnyama, no arĩikara thĩ handũ etie mũnyama o ũrĩa arĩtia, either nĩ wa maĩ-inĩ kana ũrĩa wĩ mathagu kana ũrĩa wĩ magũrũ mana, no arĩria mũnya na indo igamũkora hau. Ĩrakĩona indo igamũkora ha, tondũ niĩ kĩrĩa ndĩmũheire nĩ kĩrathi, no ũyũ nĩ indo ndĩmũheire, inyuĩ mũteng'eranagia na indo. You know why I miss that man? Aliniambia siku moja tukiwa pale, akaniambia Papa Askofu, unajua wewe hata ukiondolewa hapa upelekwe Turukana mahali hakuna maji na hakuna watu pia, unajua pia huko utakuwa na wafuasi. Gemuria nitoe wapi na hakuna watu?
Si wale wanachunga mbuzi watakufuata tu wao washirika. Nikamuuliza kwa nini nimesema hivyo? Si wewe umepakwa mafuta, ingine umebarikiwa, uko na kibali. And I take that. Na muitikie ri. Na witikire murathime ri. Kokimo kwanyu tumaini wale naki. Kokimo kwanyu kaibaga wale naki. We Petro ukimo kwanyu nyodia. Kwanyu ni nyodia. Ka? Ndio nyugutika kona ritwa ithaka atiri muru. Uguthira ritwa ria gacagi kanyu. Ate mayaihe. Hanyu hetagwo atia? Hanyu no hau, okay, hanyu hetagwo atia? Waumite na kiko. We hanyu hetagwo atia? Shereta. Muhotetu. Ukima muhotetu wari naki. Handu murahitia. To murauga uria gutari. Handu murahitia. Ukima kwanyu wari naki. Kwanyu hetagwo atia? Karunga. Ya Naikuru kana ya Bahati Nakuru. We ukiuma kwanyu wari na kimami. Gwetagwo atia? Kahuhia. Ukiuma kwanyu wari na kimaitu. Nothing. Kwanyu gwetagwo atia? Kwanyu gwetagwo atia? Kariamu umite kuo naki. Riu handu ane marahitiria sa. Tondu marauga matiumite na kindu. That's not the best answer. Give me the correct answer. Waumite naki kwanyu Esther? Ndaumire kuona kirathimo. Good, that's the answer. Gutire kwa waumire kwanyu utari kindu ungire mugurukiri. Ungikomete thibitari. Kiria gigutuirie ni tondu ndwari kindu gia kunyitwo na moko. Ndwari indo iria ciuma na senator. Ndwari na mbigiga. Ndwari na pick up ya guguthamia. Waumire kahuhia. Waumire gathinja. Kirathimo tu. Mundu gitu kama waikao agikwira Jemithi ni watu amatu maguthi Nairobi taro miari angi na gutire mundu wanyu kou na ni kuo wathie Jehova arothi nawe. Oh my God. Kaugiki amwaitu tutiare fair amwaitu twashuhereire marori amwaitu tuokite gwa tata amwe tuokite twi house girl amangi tuokite kwa brother shito no mihuko itore ndiare kindu no mokore mutwere Mare na irathimo. mokore mari marathime mutwere. I was blessed of God. Na nikyo nyendete ciana cio kabi tondu mukabi ndangikugeithia na guoko mundu wothe mwana mukabi ageithanagia ate wacira come here oka kainamia mutwe muthuri akaigirira guoko kiu kitao kirathimo kia ruo totia tondu riria waciarirwo roturaga rwikaga uguo marathimaga ruo totia na nikyo Jakubu akirathimana arathimire muri na kirathimo kia mutwe kia ruo totia kia murathimana kirathimo kia nyondo okondu ni kuri kirathimo kia nyondo kira gitumaga umuthi uyu na nikenaga muno he muhunjia undathimaga ndathi kuhunjia kwao ndarugama ndanjia kuhunjia ndarikia arugamaga kauga blessed is the breast that breastfed you. Tukurathimwo ni nyondo iria wongire na ririkane kiu nikio kirathimo kira mwathani hegwo ni atumia eragwo atiriri kurathimwo ri ni nyondo iria wongire hau niho nyina wa mundu aririkanagira iria riria kuheire kirathimo kiria kaumaga iria-ini riake gigakurumirira. No andu aria mahitagiria andu kurenda mukaga uyu aciarirwo no mundu kiu ni kirumi kia nyondo uyu arerirwo no mundu uyu no mwana wa mundu tikaba nyina ngiaciarite mathirefu ake kioro kaba ngiaciarite kiondo agethagire. That's a curse. No rira zaweri andu marauga kurathimwo ni nyondo iria wongire gwe kirathimo kianda kurathimwo ni nda iria waumire. Blessed is a womb that brought you forth. That's a heavy blessing. Come on, duokete na kindu no ni wokire na kirathimo. Aria mwe America na Australia na London na Germany na Belgium mutiumite Kenya na kindu mwaumire na kirathimo. Ndari atiriri kirathimo kiu kirotura moko. Uga amen handu itore meja. Tumia okira hani ndimuheire kirathimo. Just blessings. Na joke haha ringi mundu wothe no eyuria atiriri nigetha njitikirie Mrs. Pastor Ikarethi kirathimo ni ki tondu korona nema ni mundu kurungi haha ndimurendera ukuhe kirathimo
Angejoria ngarie kirathimo nguria tondu maitho ma andu athi menda kindu kiranyitwo na maitho ngoda kumutwara deep. Isaka arathima Jakubu handu ha Esau ndari kindu amuneire ona hatira handu Bible yandikitwo ti akimura mugunda wakwa uria wi Kamuru ni waku, mugunda wakwa wa Nyeri ni waku, wa Embu ni waku, utire amuri ro turana imere matuine ndukanage handu hara ngano itagwa ta githero kia ngano Kihihero kia ndibei urotura kuria kwina onoru wa thi a direct maundu-ini macio na tondu Ngai arathimaga moko riu hindi iyo arero urotura kuria kwina onoru wa thi ni kwirwo ungikarima gukaumia sawa hindi ria athererio ndibei erwa mithabibũ yake eciare muno aimportage hindi ria athererio onoru ime ria matu-ini arathimirwo nyeki ya ng'ombe uguo gwake gutikaga njao ndume cia nyama na iria moko make ni marathimwo akeigirirwo guoko ni ithe akiuma mucii kumania na hau matuko maria mothe atuire kwao ndonete iguru rihingukite muthenya ucio niguonire. Some of you, heaven is not opening because you are not yet blessed. I don't know how you got me. Auma mushito ni atigera muru wa nyina no ndari kindu na Ngai ndaithia kwira andu aya amwanyu mwena stress mwena wasiwasi ni kuona tatari we na gwe compare na your mates. You are comparing yourself with your mates. Twarikire form 4 na Jerry nena ciana igiri. Twarikire form 4 na Wangui nena ngari. Twarikire form 4 na Saa na ni mutungatiri. Turakire kanitha hamwe na Mirugi amurwo ndatigwo. Yeah? Forget about that. Don't compare yourself with your mates. Why don't you Thituru? Thituru ni soithi magosiga na ine, and I have said it again and again. Thituru ni soithi magosiga na ine. Tanagera Thituru ino. Thank you. Design ino ya Thituru ndongeme ona priesthood tu. Thituru ici ciakitwo ire nyingi. No Thituru ira cihana ciothe ni cigana ine. Tondu designer ni augire haha ne futi na inji cigana. Haha niki akiuga renga. Kogo ni kuga fiti ĩmwe na nuthu kata. Inji nya mwena wa thi renga. Diagonal inji 3 renga. Thituru icio ciothe kana ni 10,000 cigana-ini au. We nduri Thituru tutiathimitwo na rura. Tokinya tuiganane. Tutiganaine amwe meguthi mbere. Ndronire Sir James yake ka press conference. Araria na kinya muingi muno mbere ya former Prime Minister His Excellency Raila Odinga. Na magavana ta 50 ndirona ena ithenya riu. Aririe bururi na aranegena muno. Ni njui Mirugi ni muini na no ende oguo. No to nginya ti we ndukuhota oguo tondu mutiathimitwo na rura. Ti uri oyu ekogeka hari oyu akinya ogakinya. Negetha uturie bara na mundu ucio ungi. No. We'll never be equal. We will never. Kiri orikaga ni kumenya o. Irathimo ici ri. Na ndigwa ta nguguikio kindu kingi. Kikira to manyone ta ngukuhe kindu. Sawa. Itagu. Onako ni guko murathime utakiri mundu rakugiria. Kaide mwire mundu uri ari. Hau ari ndagite kanyamu. Ndagite kanya? Acarehe icio ndakuhe. Sawa, mundu murathime ndari thina. No uria nuonire naregire gucokia tondu. Ora mundu murathime ona kineana ndari thi. No uria ni ninde muheire no ndamwitia cihura handu. Hatangikinyerekera kanitha-ini. Na murona aria guko kuhana. Andu anginya wonaga giving ati
Sara tinda hakiuga turenda gwikona rehe ngiri mandangiruta nena 10 ni tondu we ni indo ahembirie ti murathime Kinya ciana. hey thank you my daughter, God bless you. Tahebia icio heonekana kau dai na thina tondu mwene kirathimo ari o haha no gucokia no uyu uheirwo ni mundu ni oi mundu ucio no ahe ungi nani ni uhoro nikio aregire nacio tondu nginya mumuhe indara mutura nikio nginya mwirago ruta taithi ndungiruta tondu uri ukunete you don't trust him na wira waku ni gutara ndina cigana mana matano ma 50 ingine na matano gutigwo na 50 ai kavana na 50 ndigwo na matano asa ona thina uri nyuma no wa matandatu ona ndungaye ruga turute ri nembe nyongere 50 ndekie makwa Gayare ti 50 nie makwa we makwa kire 600 ni 550 nembe nyongere wanu aginyeria 757 yoguo ri kana 650 ri ni ndio niro nguruta 50 nyambe ndekie makwa ati andu arathime, they are not blessed and they will forever withhold the little they have. No uyu uramwitia agagucokeria tondu ni oi nie kire ndina kio tibia ni baraka na ona ndathie tirukana no nguciona igithio turona ndenda kumutake Genesis chapter number 30 verse number 25. Demo put in activation mode. Demo in converting. Can I demo to converting machines? You start converting. Grace, mutumia wa pastor sa, nyita ishinesi yaku, okirire haria atari kindu moko. Na riu moko make mena ido. Ninde kumurathima ndamurathima. Indo icio ciatuika indo atia. Listen to me, pastor. Andũ aya urona haha uhunjagiria na aria maratuona TV ni na online thina wao ukoragwo wi no wakindathima ndie he muthuri murata wakwa witagwo Kabira arithagia mburi ciake na guku waturukana anjerire hindi mutondu marithagia na micinga ti thaju ni micinga ni andu acio ana kuu ndurire icio ciana kuu thiini athie kuona ngari yake kumageithia kiroraga mburi ciake kumera habari cenyu ati mamucokageria dharamu ni thakura tikana na mageithia mari ngeithi dharamu ni thakura unasalimia sisi dharamu ni thakura tondu marenda mbe na hindi ona matireterera hindi o ngari ni amacineire nyama ni amareheire irio no maramba gukorora na face value kiuria ni giki Jakubu arathimwo ri na igiro guoko naririo ri ndari kindu oheirwo na reke ngwire ona kabahagare wa Ibrahimu wokirirwo mai wine skin ini agekua mai makunywa njira-ini Jakubu ona thuiti nyina madamu heirwo na borogamu. Do you hear me? Ona thuiti ndamuheire amwirire thie na ithe amwirire thie akiumagara nao ndenda tuingire mandiko-ini agithie agikinya handu akinoga na ni muhutu agikoma kihitwo ni toro hau akomire araika makihingura iguru kumbe niho mekagira gym hwaini ni hari araika mekagira mazoezi makihingura iguru magiikurukia ngathi makianjia kwambata ni njogi araika na maragarurukira kiongo-ini kia Jakubu makambata iguru magaikuruka maragitukira kiongo-ini hakuhi mamukinye aerobics ya ni aerobics niko ina maraina aerobics ni ikiragwo rwimbo mainage mekaga maundu nyonaga TV ni andu maraina makinaga kirumba mainaga magikaga makachoka makagaruruka mwathani aronya murania iyo ndu icio amathiururuka uguo hakuhi mamukinye Jakubu niraiguire mukufa kufio akihinguria maithe thini wa roho wa kiroto akihingura uguo akiona ni araika marambata na magikurukaga riria toire na nyina marugaga cabaci na ndengo na itoero iguru ritiri riahinguka
rĩrĩa matũire marugaga na nyina tondũ Jakubu atũire anyitĩte nyina nguo ona nyina nĩwe oragia Jakubu ũmũthĩ tũrarĩa aki kamũra nĩtũrĩ arĩ mami's boy nyina akamũra akĩkera mboga Jakubu nĩguo tũrenda kũrĩa kĩ ũmũthĩ ndengũ iyo twarĩte kĩ omena igũrũ rĩtiahingũkire wendi ũcio wothe ndetwo nĩ nyina igũrũ rĩtiahingũkire. But the day the blessings was released upon his life, heaven opened. That declare omothe muri arathime. And I speak the blessings of God upon your life. May your heavens now start opening. Imoro Isaka etagwo Jakubu arathimwo nĩ oimire mũciagethie rũgendo gũgĩtuka Imũrĩithi nĩonirio Adamu aendio akiugo nĩagoka akiawarike nyambo yake mũtwa mĩhende ũhoro wa Isaka wetagwo Jakubu arathimwo nĩoimire mũciagethie rũgendo Atiroge Niĩ twĩna seneta ona ki Seneta tiranyita nĩ arahũra. ni mizingi hiyo mizingi hiyo mũrũ wa Isaka harĩa akomeire rwĩmbo rauga nĩonirio akoma nĩonirio ngathĩ nĩ Jehova ĩthecete matu-inĩ ĩgaturumithio thĩ Ngai amenyitĩte ta imagine ũrĩa wanyitĩrĩire ngathĩ ĩno nĩgetha raika majogu nĩ Ngai. God is waiting for you akunyitĩre ngathĩ wona igũrũ maũndũ marĩa. Let me tell you one thing. Do you have the anointing oil here for me? Okay, demoni ohoti kai demoni no kuhudhira hau. Okay, come there Richard kucha dede mundu yes teka mokogu ikogu thikithania weka hivi haya enda igua ucio nĩguo wĩra wa anointing maria mauma maritu is Saira tumekupaka mafuta tunasema kile gĩothe kiuma kĩritũ gũthiĩ from now it will flow by itself. That's the work of the anointing. Nĩmũrona ngari ici ciothe ci haja citũragio nĩ ũiro ĩroaga kaũiro oneria BMW harĩa ona viti harĩa ona Range Rover ĩno ĩngĩrutwo haha nĩ breakdown gũtikomaka nĩ ambia cigana but kaũiro nĩgetha cuma ithiũrũrũkane without bruising without crashing. Kĩrĩa gĩtũmaga tũgĩkũigĩrĩra moko na tũgĩgũitĩrĩria maguta twendaga ũhũthĩrwo nĩ ũtũũro igũrũ rĩa kũhingũkĩra whatever you do you will do it at ease. Na hii ndio maana ya mafuta na ndio maana ya baraka ndio maana ya mafuta ndũkanathake na maguta ona saruni mũtithondekagwo njuĩrĩ ĩtaitĩrĩrio maguta no nginya itĩrĩrie hore nĩgetha ĩthondekeke. Unaoshwa inapakwa vitu nginya salon. Ng'ombe ndũngĩkama tarĩ maguta nĩ ũkũmĩtihia rũnyondo
maguta cabaci ndũngĩruga no nginya gatagatĩ ga cabaci na rũgĩo hakorwo maguta mahorerie mbara ya cuma ĩyo na mwaki. Maguta matulizaga vita ya moto kwa chapu. Bara ile urarwa ni tondu there's no oil between you and the problem. Hakuna baraka, hakuna anointing imenena. Na nikio wiragwo wagia na mundu uragutungata, your bishop, your pastor, your prophet, your whatever, respect that anointing. Nigetha anointing yu agaitikaga kwi bara, mwaki ni munene, rurembe ni runene, rogeo ni ruhiu, mafuta inakuja katikati yako na moto, katikati yako na moto. Koguo andu mariugaga atiriri ati ona ingĩkorwo nĩ ndĩrahungura Wati ingĩgĩtigĩra